Aya, good. Thank you mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Andu ngene ndironire mwatu mandumiriri marauga mweshimiwa wa Ngũnjiri wa Wambugu kuma Nyeri town ndanarikiriria ndereti wega ira turari nayo muthenya wa ira, na ndiona akiri wega na akiri gitio agiuke nigetha turikiririe uhoro ucio arari guku muthenya wa ira araririe ndagika citangikira 10 ni tondu kurari na uhoro ungi urakiri kuo wa interview iria irakiri kuria Karen ya Deputy President William Ruto. Mweshimiwa Ngũnjiri gaithe korege na karibu sana. No ni ndi hagathire. Thank you muno bona kagere. Thank you muno. Na ndaririkana ati uri thini wa kamiti ya security ndikano wigwe horo wanake akuri aebu. Ni ndaigua na ndathoma no cio ni horo wa kumakania muno. In fact jonire bisha iguthiurukaga ciana cirugamite Marieri brothers ndagire gwiciria ukirite ukakora ciana ciaku ciranyitirwo ni undu wa curfew ni undu wa gucererwo wacoka gutuika rucio citiriho na ndijuwe ni kiuria tukuria ni kiuria tugukinyira kuria bunge ni atuke tuheo report wega twirwo ni ndwaigwa ni twakigwa kwatu kama ahurirwo ni this alleged matu kama ahurirwo ni borithi no twende gukinyira uma wohoro cio na ngikoro ni uguo niguo uma o twende kumenya thigari icio cingikoro ci mekide marekirwo atio nao na ni thigari na kana thirikari iroire hatua iriku kuri andu acio, but it's very sad na no twende gukinyiria labda bicu kuri family ucio gutiri musheri wego nukora githika mwana wake kuringana na kiwatho kana kuringana hi na woni waku we mundu kunyitwo mathaa ma curfew agiro kuwa tene borithi tondu ni hari na miario kuma tene ati wanjitwo ni undu wa curfew ni undu wa kingo kike twina kio muno mundu aigo ni kura kiheo either heo bond no arrangerwo uri okuinuka ndu ruthino ya tukura tunaguo ni confusion niyo ni wanjitwo ni undu wa curfew kana ni wanjitwo ni undu wa kota na mask wacoka atwaro kundu utai na mask na mwahigirwo ku thiini so it's hoguo na again ni undu gwiciria kingo kike githiaga tuona gatakirathi gigithiraga oinde twicia ni giathira gwatuka gitini no kirathi na mbere so andu marathi magithomaga on the job na ni njui mweno ucio ni tukorwo tugiciria ona uhoro wa thigari onacio undu na thigari nacio ni makoragwo me first contact ona ni tureciria uhoro wao ni turamarora nigetho nao matigakorwo me haria maki expose we covid koguo hena maundu maingi muno megubatara gutira magiciria uhoro ukonie security no ria system cia security cia utawira aya thank you na mukigerie muno kurehe mogaruruku koguo wa security tondu mitugo imwe yakagwo tene mundu kunyitwa athia kahuro maundu mangeni ma guthukiria thirikari ya nyuritwa gwiciria kindu kimwe ndikenda kuga kangethe uhoro ucio ni ati mundu ungikura kite mitugo iyo twego ni kumenya ni mumaramari ti muthigari nundu every profession ni andu amaramari na tukiturikana gwitikira ati nundu muthigari ni atuka mumaramari tutuke ni twahura thigari ciothe because onao he wira mararuta tungithie tukore hena andu marahitirie acio nio twagirwo ni kuruta makoerwo hatua no ginya tugathi na mbere na kuheaga thigari gitio ndu no Kenyans taithwe na mauta wira muritu muno koguo tuwe thigari tariri tuge nigerekano ndaheana no na tore ungikona ikoni ari na matunda no he itunda rimwe mweri ukeheria mbere ya rithuki maria magi ukeheria riu good thank you ehekeria tukoranagia na Njoroge wa Githinji na ndona tugicokerio tariu David wa taxi ari kuria Nyeri town arauga ati to go is to see agane ya covid yoka asha ni njui ni ahingitwo hindi ya covid no ni acokire kihinguru na ni biashara by the way ahinguru 1975 1975 ni we are talking about 46 years later na ni andu marutaga wira mwega muno ni handu uri ukanyiriri ni hakuĩ na ofisi yakwa unjire ngutware hau thank you mweshimiwa reke tucoke hari muthenya ira ndona ka ukiandika notes kwandika uthikireirie no ihinda ria gucokia riraga no ni ndona no kwandika urandi ndandika ngire tundu twiganona no ngwiciria kindu kia mbere bona kangethe tukwenda turirikanage na in fact ira bunge hwaini twekarite handu na thuria ngitucirage uhoro ucio na twiga ithwe tandu wa Mount Kenya acio na rutio Ruto wega mundu ri watureheire Ruto ni mutongoria witu na niwe president wa bũrũri president Uhuru Kenyatta niwe wokire Mount Kenya na akiuga riu ri ni ndenda kuruta wira na mundu uyu ndenda mututeithie mutuhe kura tuthie wira na mundu uyu na hindi iyo magicokanirira ri mundu gwitu Ruto ari kiama-ini kia URP nikio negotiate nakio nake Uhuru ari na kiama gia TNA magikarathi makinegotiate uria meguthondeka thirikari ya mbere
na wino gya 2017 magi kontwa thondeka Jubilee twashoka koguo rimwe digi na kire mona gatari irada thikiriria ndona tarageria gutema ta ruturageria gutema Uhuru nikyo gitumaga rimwe ngaigwa ta ndirara kana ndu ariri muthuri uria warehire Ruto kuri ithwe twakinya handu akamukirwa ati rukinya Mount Kenya tukore twina kambe igiri twina kambe mwena uyu na twina kambe ya mwena uyu na mundu ri wanjiri uhoro ucio na mundu watureheire mugeni ucio na gitura mundu uyu no tutewira nake ni Uhuru na ninyo naga heo handu hagakinya riu ndarora ngatheti kuria kuratuika ati things fell apart kuria maundu maje kwetaniria nijitikitie muthenya umwe Uhuru ni ari rugama atwite ta nyumba yake kuria ona akiumite atwire riu ri nie miaka eno 10 ndaruta wira ndagereire hana na haha ni ndoni he haritu ni mukwenda mwicirie ni ndu he muthe atwirika guthii kumuona agitwira muririkanage nie ni kurita ndarita na riu inyue ndi nyumutige tutatongoria a bururi na atongoria marugamirire muci kuria tumite na no nginya mukaririkanaga muyurie kuria muratwara ruriri rwitu ni undu ona giko tushagura go twi national leaders muda shagura go guthi kurugamirira andu aria teru ni ndugamirira andu anyire town constituency mundu he kuria umite hena kiria marajuria na digitwika nini ndamatwara irima ngionaga na ni haha ni tukwenda twicirie muno bona Kang'ethe tukeuria tugithigithwe no kiki turathie ri na gikono tukoro tuti turashagura undu tuti twakinya hauri ni tukwenda tukeuria mundu turathie gushagura ri one arutire wira atia na mundu ria wari witu he handu makinyire makiremano ndu no nginya tukoria Uhuru ni maruta wira miaka 10 na muthuri uyu no uturi commended tumushagure based no ria maruta wira nake atwire kanasha because akinuka ri ni juo nake ndagenda gututiga handu twina thina kana tutigire mundu ugirutiga na thina turikana getwa nakoro haha tukanengerwo mundu tugecire mundu ni mwega agacoka agatuhinyiriria miaka 24 no ruthino na twina guo ati andu aria ingi me bururi tha ici matirikanaga miaka iyo matirikanaga ati utongoria niguo determinaga haya turathie tenu ungiciria horo wa Kenya haya tugereire agiko Uhuru ari mundu tofauti gukira uria akoragwo angiana kinya tere uria kwa ina nullification ukeuria ugikona na president fulani ri igoti riuge acokere githurano giake ri no itikire gucokera kana ngiuga inywe thie kuria murenda na no nginya tukaroraga ukarora mundu ucio uria ra deal na kinya issues ukarora issue ya discipline na ndu hau ni hau niho kiuniko kimakagia umuthi ndathoma ndaigua he mucemanio wetitwo MPs ni ya Jubilee no metitwo ga kurufu mathi maikarethi mathi mafange na matirafa ngora meguthi gukuria thirikari acha mathi gufanga ngora mekuhura thirikari area mashagurirwo nayo na riu ngeuria we agikowe niwe mutongoria ri no wende oguo agikowe niwe president na niwe munene wa kiama no wende kiama giaku kigie gacunji kerute keige kado because everybody can be a party leader umuthi Uhuru niwe party leader rucio toko ni niga code party leader mwenye cio gitoko niwe kama ugikona kiama ri no wende kugie ati deputy waku ni agitinia gicunji athie nakio haria atukaga tiwe ahitumira hinya waku gukuhura no kuringana na ori ni ta mwa maigatire ni ta maigatiro kuma kiama tondegure mako ni itecia chairman kuria bunge itecia committee ni meheririo itenene ni meheririo riu makiheririo ri ungigatwo kwanyure teru anyo agituka no kuhura gari teru ngwire kindu kimwe washiji tukoragwo na committee twendi kindu kuria bunge ODM igira handshake mahirwo committee gire chairman igire tu yeah ade committee cio thene cigana sorry they are around 29 mahirwo committee igire nicio makogome chairman icigi 27 ciri tungoretio no Jubilee ruri kindu ngenda kuria toko magituika mundu tani dia kinyetie ratiri ndu ni ndakehirwo gitegea vice chairman wa education kana handshake githondekwo he mundu atigitwo nja icira wari mucire ni atongoria a kiama na kiama gikiruga maikiuga ni kira support handshake no ngwiciria gwathie handu gwakinya kuoneka ta handshake no ingeja kurituhiria deputy president wira wa gutuika ni agacagurwo 2022 hau niho andu majirie kumihura no ni njuragia tungieheria 2022 ri tungiuga handshake ni njuru naki yarehire thayo teithia munene athondeke thirikari yake na arute wira wake we ugeciria ndu mandiganagirwo na ihenya na ni tukoragwo na mahitia ungiririkana 2017 uria yahanaga coke wiciria ngikoni gutwikarire
miakena uti tugikite miakena wabatirire Mheshimiwa Ngonjiri ati handshake ni atethirie munene kuruta wira kota kuruta wira no muthenya wa ira ndiraiguire ta wira warutirwo muno tamu ya mbere ya mbere ya handshake niguo nani hau niho ndaiguaga ngarituhirwo utari ndingi mundu angijira ati tamu ya mbere niguo wira warutirwo tamu ino urageria kuga uti wira rute no ndaiguire gwatuika ati kuma kuoka handshake twacenjanirie big 4 tukirehe maundu metagwo BBI na rege na nie ruru ni haria jikarite na ni ndarora tari gwa kwanyiriri twikirite rami mo tamak dania yekiritwo over the last 10 years tuwekira rami ruringu turekira rami kuria kingongo turekira rami ha handu hetagwo fara ya Kandara ndiri kinya no ni ikiritwo ni allocated we have put tamak tuwekira my irrigation project thatha tu tugateithia andu mekire thitima tugateithia twakite mashukuru maingi muno in just this last 4 years ugithie Kieni ugukora taguo kinya Mathira ugukora taguo na maundu maya mothe mautu wira ni thirikari national government ikaruta besha ikahe county government negatigwo na besha ciayo maundu maria marutitwo wira uri rutitwo over the last 4 years kana ni wira wa guheana title deeds kana ni wira wa kunyitithania thitima last mile connectivity kana ni wira wa tarora kahua ugirora wiro ria uti ona kahua the first term gutiri kundu gwathirwo haria kahua karathondekirwo tamu ino mashani marathondekwo tamu ino ni uhoro wa hena maheni meho ugwitwika ati tamu ino ya keri uti wiro rutetwo na kire kiatuma ndecirie kiatuma kugwo guo ni riri ndaiguire deputy president oiga ari substantive deputy president tamu ya mbere I don't know what it means ati tamu ino ngeti substantive but muduri tamu ino ngere ni atunyirwo wira ukinegerwo minister wa Matiang'i kogo Matiang'i no twagirwo ru kuri acio atunyitwo wira ni undu wa riri no deputy president na nurikanaga kindu kimwe katifari you get deputy president wira wake ni gutwika assistant wa president ndayatiga we weheririe hau agithia kiruga makando agitiga guteithia president Matiang'i kuka eherie ndu wa riri president aenda twikio au akuga we ndarenda president aenda twikio au akuga we ndarenda at some point ndu president no ginya rute wira wake ni ahetwo wigirikition ni ya Kenya ri no ginya thina bena kuta wira wake angiko ndwenda kundeithia ri jethe mundu ngio gwikatea ukundeithia ndu angikondageria gucokaniria andu mathondeke bururi umwe ukaugasha ngera andu ni tuthie tumenyekana ni tugucenjia watho wa bururi nigetha andu mahote kuona more inclusivity ukaugasha ngera andu ri hitikana inoteti tabe twicirie horo wake ukaugasha ngera andu turwe na ugumania ukaugasha ngera andu twike lifestyle audit ukaugasha he andu ndiri kinyona ni njuge ai haha ri nuru ni ndina time limit we no uragetha giti gikiri ni kurikia ndirari kina ndingicoka riu reke thondeke timu yakwa indeithie rute wira njego ni kuruta na reke ngwire wira ni murute ungicirio horo wa tari twae na kinguki giki kwina anake na airitu 100 hakuhi 3 manyitirwo ni thirikari rugura kazi mtaani tuheanite besha cia women enterprise fund besha nyingi muno ukaheano besha cia uwezo fund ukaheano besha cia youth fund over the last 4 years tukoretwo na 100% transition ya ciana kuma primary school with the secondary school tuka expand and all this we was rarutwo twina kinguki international pandemic na furi no wata guthi na mbere andu magathomithio uria meguikara he mundu murajiria atire Mheshimiwa Ngonjiri ate thirikari ya kiama kia nyukia Jubilee kiria ikite na miako eno ri ni gutuma mbeca citu ithie nja ekwetokera caina uyu maheago ira miradi no ithu wa Kenya twagatigo tutari kindu na no ndegire gukirwa ati economy ya bururi yari njaga tamu no ya mbere gukira ri tamu yake first and foremost twabe twici turirikane tukoretwo na kinguki miaka iri na twaguku and that has affected our economy nundu wa wira andu maraikari ciana ciakarire mucii meri kenda andu mararuta maraikara wira andu marahinga kambuni na ti kwenda gwa thirikari kana for any purpose ni kinguki giki kirokire however not turahota guthi na mbere number 2 besha ici ndeigwa cithiete China ndu ni ndario horo wa youth mautire wira kazi mtaani maheawo besha mundu agatumirwo na thimu mawira maria makoretwo makiheanwo magute gakotauni gwa kwanithia kwenda besha cia women enterprise fund o mweri tuyanaga milioni ya 10 ciheagwo mutumia mama mboga cikaheo mutumia wa thoko cikaheo mutumia wa gicagi na heagwo besha icio we mwenyewe na kiama giake Koguo tari ngoretwo ngithikiriria ni ngoretwo ngithikiriria horo wa proposal no irarehwo ni kiama iki kia UDA ya bottom up
na kegwire nini ndona andu makimake fun ya bottom up na ki I support that concept kabisa, because no ginya tuteithie andu aya me hahathi tumanegere besha nigetha mahote gukuria economy yao. Kiuria kio twego nuko tukiuria ni riri, number 1, is it happening right now? Umuthi ungiciria uhoro wa devolution yo ile besha kuma guku iguru igitwara kuria mashinani, iyo ni bottom up. Ungiciria uhoro wa CDF irehaga besha kuhaha mashinani gaka shukuru nacio, iyo ni bottom up. Ni dagweta besha cia women enterprise fund, dagweta besha cia youth fund, dagweta besha cia uwezo fund. Ni dashoka tushoke tuthie taru boda thirikari iramo yothe iramathondekera sako ibateithie ku save besha irashokera thira negotiate na petrol stations ati he petrol station mundu wa boda agithie ekire maguta na discount iyo ni thirikari ya utire wira ucio again uragirie guteithia mundu wi haha thi ukirie koguo twaje gwiciria horo maundu maya mamweri ni maundu marathi na mbere. Bottom up is not a new concept, ni kindu gikoretwo gigithie na mbere, no reke ngwire kindu kigitukwenda twiyurie no kona concept njega muno, no bado ni ku depend na nura negera undu kiria bururi uyu thino ya twina guo munene ni ungumania corruption. Ungikoro uranegera unogikona concept njega atia unegere mundu corrupt uti kundu eguthie. So even as we discuss the concept no ginya turie no urathi kumi implement nego mheshimiwa Gojiri no wagota corruption na hede tukwaragia horo cio wa ungumania twina Njoroge thutha wa mundu mwe kuratuika ni mundu munene kuria kwa barabara kera kunyitikana no tonga wa bilioni 1 corruption irega guthira niki urun twaregire gwika kindu gitagwa lifestyle audit. Let me tell you bwana Kangethe, umuthi tugitwika ati mundu thirikari no yuke kurie wina mbeca cigana urutite ku na utuke we required kuga ndu gutie mundu thondeka besha gwake gutie mundu ukiraga kiroko agathia akahura photocopy atira wake ni guko wa besha ungikoro wina besha ri ungikoro na 10,000 handu no ginya koro he handu racirutire na he handu racitwara na nigetha ucione ri either ni kuyora ire kana he wiro rarutire kana raheo. So there must be a trail ya besha ciaku. Agiko wina bilioni 1 fegire, you must be able to explain ngiri magana meri cia umire haha milioni igana re umire haha uguo na andu makona kindu tangible kana ni uredirie no yona ni kuri andu mendagia riera in terms of IT but there must be something you sold nigetha ugie besha besha president aya ni proposal yori ya hurirwo muno ndikana akichumba makimehura lakini deputy president akimehura cause the problem iri da kuria besha cia kushumite kuri urare mu ni kujira niki why would you tell me your money is private na duthondekaga besha mushi haria tugetikira gwikaga lifestyle audit na tuke ni requirement ya mundu wothe ati kutuke ati EACC kana whatever is fighting kana DCI no makurie wina milioni igana rimwe fegi na tu break it down kura shira umire no kauta kuheana kauta ku explain ukaheo time twakuhe meri 3 ka meri 6 ututhondekere paper trail ya besha ici we will finish corruption. But for as long as twatua corruption yukaga wanyitwo utikudu yathi okay to ucio ni ungumania munene no ndu tutunge tunini uti ungumania munene na munini ndu mundu ina wikaka ungumania kanini ni kwaga gite opportunity ya gwika munene corrupt mind is the same. Haya na gacoka ngerwa atiriri ni kanyoni ati kiama kia Jubilee kana thirikari ya kiama kia Jubilee ikirwa na corruption ri ti corruption irarwa nayo ni political witch hunt ni andu muretha kuhura kiuteti kindu kia mbere ni giki agikoni urahurwo giuteti ri we urahurwo niki mundu ungi agatigwo nundu ti andu othe aria mararwo nao marahurwo koguo no nginya korwo hena gitumite utuke we no uhurike. Number 2 agiko ni ngwiciria nditokora unginyita mwici haha kiia ri ndungiuga ndungitwara tureki uyu ni undu he mwici ire na ndananyitwo. You must deal with what you have. Deal no uyu tabe tucire kana hena kihoto ni yete kana ndayete issue no ya gutwika ati wanyitwo uratwika urahurwo ni uteti kuri andu ingi muno manyita go bururi uyu njera ici cihoirie andu ta ithwe ndungitwika agikoni tugutumira excuse ya gutwika ati ni ndanyitwo ni uteti ri acio menjera ri moririo ki undu twina watho na ndreigirirwo kwatuka hena besha wina cio no nikigitumaga ateti aria marekwirwo ungumania manyitago hindiria kuoneka ta ona kejarie shararuko taru mheshimiwa Rigathi wa kura Mathira anyito hindiria kiama kia Jubilee kia hotwo kiamba no ni wicira ngikoni wadirikana cira wa mheshimiwa cio na ni neighbor wakwa kuria Nyiriri cira wake wajire miaka 2 mithiru
if you remember. Na nake mwenyewe haria aranyitirwo ni arandikire Facebook post yake arauga atiri ni una ndaigwa ndakena na ndacokwo ni thayo ni ati riu ni twakinya haya tukinye rundu miaka iri gikarite na hu igiciragia ngirigagwo niki kirathi na mbere koguo na kiamba mheshimiwa Koinange etirwo mwaka uyu kianjiriria so gutiri handu kungitweka ati DCI ni amenyaga gwi by election igekwo kiamba 2021 ikeje guthondeka cira. And at some point no ginya agiranyitirwo agikomari na evidence ya gwikate ya kumunyita na kindu kingi kiramakia na ntikwenda twari uguo bona Kangethe ni andu kuga thirikari eno yehera ndicira wakwa ni ukwehera ati hahari ni muda tu ni muda tu mwi muda ikisha kwagya thirikari engere ciro yo ni uguthira ni undu ndiuri uroni andu thirikari yo engeyoka ndikarwa na ugumania undu angikora ugumania weho ni undu ni ndigenda kuigwa kiuga atiri ni ni njui cira wakwa ni nguhota tiga kuga ati ni thirikari eno ira kuigirira agiko wina kihoto ona thirikari yo engeyoka ciro cio no nginya gathi na mbere kinyothire utwikaga ati twetereire thirikari eno ethire cira wakwa thire ni kuonania macira maria mokite thirikari yo engeyoka nikeheria andu aria mena ungumania koguo thirikari yo ingigakorwo na ungumania ni undu angikorwo kwatuika uyo arahurwo ni undu wa ungumania eterera thirikari eno yehere nitugaguteithia. What are you telling me? Handu haujire thirikari ona thirikari yo ingiyoka ri ga make sure kihoto nigekate nigiakinyanira he mundu etagwo Joe akoragwo kuria bypass Joe wa bypass arajira kama uria mheshimiwa ciuria inya ya mbere niki kiratuma atongoria a Mount Kenya maroneka mari confused and divided muno is it survival tactics Mount Kenya MPs kuoneka mari divided so no kejo kiu ni twina kindu getwa itwika turikanage Uhuru ni rika riria ri mbere itu na ni uri rathie ritaite afu na rika ritu riuri ingira utongoria-ini wa bururi and of course with itwika ri gutiri mundu korwo na experience akianjia na pato na kindu kingi na kindu tukwenda twicirie muno ta rurire rwitu ni tukoretwo tukiremwo ni kurera atongoria turungirora bunge itu ri gutina mubunge ona umwe we wa tamu ya gatatu as compared to Gerora Rift Valley kana rore Nyanza kana rore Northeastern Mount Kenya niyo itari na mutongoria wa tamu ya gatatu tondu ithio ni kweheria tutaga wira wa kweheria na handu hakumenya ati wona mutongoria ona inyuita ta constituents mwina responsibility ya kurera mundu uyu nundu mwaneka kumurera ri mutikagia Kibaki ungi mutikagia Uhuru ungi undu gutire mundu ungiuma tamu ya mbere na thia twikete president kana twikete kindu no nginya mumurere acoke tamu ya keri acoke tamu ya gatatu nigetha ru akinyanire atwike ru ni mukindire kugia utati na utongoria wa bururi kiu ni kindu kia mbere. So we have a lot of people within ourselves so ngirora atongoria aria ingi especially marathi magikiuka makiruaga na munene na party leader wa uri ni first timers ni mundu tari uramenya uteti ungirora North East ungirora tari Rift Valley ona andu aria matatwanaga na deputy president ni hinya muno kiwa makimucokeria public undu hena mitugo yo tongoria ati ona ngiko mutu yaiguana na mutongoria ucio akiko ni wanyu no mite kwanyu he handu muciraga kali kana weri haha tutiguana nawe no kuma kumuruta nguo mbere ya andu riu muthi gwatwikire ati mundu uria uruaga na Uhuru muno gukira andu aria angi ni wa gwake no raru andu aria angi othe makwiroreire kinyare amwe no ria murateithania nao makwiroreire u magukuotage makuga ni raiguire ngani araugire uyu uria hana so haha ni ohena gathina. But I suspect we kinya 2022 this 12 months ni to gwikara thi nundu wega wa mugikuyu he handu twiragwo tutengenaga gugituka riu wago ta 2022 Joe bypass akoerera akaja do you think in February 2022 ni tukona defections cia andu magetha ni tukona thama cia ciama ni njigua andu makiuga ati metereire February mathame no andu macoka makariganirwo ati urathama no we to wiki urathama ni undu wa riri kwina mundu ngirenda gite giaku tadi hata turidi ni twa prove kindu kimwe kuria kiamba ati agikoni wenda kurugama kana we Jubilee kana we UDA kura cia ku ground ni ciganaine riu ni tofauti yaku we what is your capacity we ta muteti ko twikinya February ri agiko we Jubilee na ni kumoro ima he mundu akorwa akienda kuingira Jubilee nigetha kio kiama kimuteithie ashidane nawe agiko we kiama kiu kingi ugiuka Jubilee utariuna ona makarugamia mundu umenye guti mundu karuga mari wiki koguo giki kiama igakona mundu gwaku na mundu ngi koguo defection ici twauga ni guka February ri ndio na shina pata ni undu wa riri ni gucindana ndu mako magicindana
we ugakorwo wi giti-ini hena mundu akora akenda gukuruta giti kiu. Good. Haya gia gatatu no confirm ati we nduka defect wewe na Jubilee all the way ni reke ngwire njitikitie wira witu ndugitwika ati wira wa rituha ukora he muthuri wangenirie muno muthuri wa kanitha na ndikota ni kanitha uriku ni muthuri mukuru tugithie handu kwari mathiko agitwira rugano kanitha ucio wari na bitika tene matindaga bitika no riu ni mathondekire kanitha na ukiagira riu ni muthuri mukuru muthuri ucio agicemania na mundu akimwira ni angikoni ndamenyaga kanitha uyu ni ukahana uri hana umuthi ndingiaumire muthuri mukuru amwiri angikoni ndoimire akonto umire ithuothe ndungihana u na kiama na gitu naguo no gukihana tungitwika ithuothe ati twarora kiama gitu tukona ati kiama giki ni kiritu wira uria muri wagio ni guthondekwo ni muritu ri tume kiama tutigathondeka na kiama ni kiama gitwarite president gigatuhe president kuma gwitu Mount Kenya kugitwika ati riu ni twetikira kiama giki ni kiuru tuthame ona ku twathie guthondeka kiama. Haya na murakiona kama ukiaria na ODM kuratuka na murari ona gatheti rauga ati Mheshimiwa Raila Odinga wa ODM Mombasa mushamanio na mutongoria wa kiama kianyu Uhuru Kenyatta party leader witu ri niwe president wa bururi akwetwa kile na Raila kali na Gideon kali na Kalonzo kali na Wetangula na as the president na kali na Ruto ndio ni kigitumaga andu marege kuona ta kwaria na Ruto he handu turakinyire bururi uyu twaje kuga ndwagirwo ni kwariria ngania wagirwo ni kwariria ongania ri wiki wariria uyu ni urahitia. Let's remember all these are Kenyans na fatoria twina guo ni guthondeka bururi uguteithia andu. Most Kenyans don't care we wa kiama kiriku ungiruga mahaja uria andu maketukania kiama kiriku makure matire na kiama fata wao ri tuthondekere bururi gota guthie wira ite kuriu ni mundu na ngathukuma ugikowe mutongoria ri tari ithui kiama kia Jubilee twarikie guthondeka kiama gitu na twenda guthondeka kiama gitu twabe tugie na 65% to 70% ya central choke tuthie north eastern na kuria kungi tugie na itugi atugie na hinya witu ta kiama nigetha tuthondeke thirikari iyo ege no tugathondeka thirikari iyo ege twikara twari na andu twatokaria na ODM twatokaria na UDA twatokaria na Wiper. There is no utiri handu twiritwo dukarie na ngania na riu hau ni honyonaga rimwe andu auda makihitie nundu maroiga tutingeria na ngania dukarie na ngania iyo nao magigakinya handu tuke nao ni mari na ODM ugatwika atia nego tondu waikia maitho kabira Mheshimiwa Ngojiri urona ta gutari kiama kimwe kire shindaga gutiri kiama kimwe gigashinda gitiga gutiri kiama gigashinda gitiga president ringi we will have every kiama ona kawe na hinya atia no nginyo gathondeka coalition tulikanage atu na giki ona Jubilee ni coalition. In fact Jubilee yari coalition ya ciama 12 umuthi Jubilee ena ciama 11 ni kiama kimwe kiumite ici gi 11 bado ciro Jubilee NASA nao mari na coalition yao ni maraki miharaganirie no nda marora ri ngona ni marathondeka etokee One Kenya Alliance no ira ultimately thirikari ire guthondekwo after 2022 igukorwo thirikari ya coalition na kiama kiugi kiao ni ko gigiciria ni twathondeka gwitu ni twina hinya witu twathi kwaria nao na ndukerwo ni mundu bona Kamau ati kwi muruta angiaririo as long as wina kura na wina handu uramenya ati wina hinya waku ukamaka muno ukiona andu aria marahura no muthi nio mako maria mbere makiariria andu audi na mumemba haha wa kiama kia Jubilee uroria atiriri niki ithio members tutara consultwo tutanathie gucira na ciama icio ingi. Actually izweta MPs Jubilee ndurira guthie mucemanio kuria kiama gia kuria headquarters na tukiuga miario ni ratwikanira thie na mbere ya coalitions na kiri twabe tutigane nayo twabe tuthie kuria andu na ni twaje guthie kuria andu mweri uyu tweka forums tweka ndakwirire horo wa Wanjiku Republic forums twathie gucemania na members aitu na supporters aitu matwiro ya maenda kiama gikare nigetha tukeje guthondeka na tukeje gutheria kiama giki ndu kiama gikitigitu turiiki izwe ni ndacagurwo ni andu ngiri hakuhi 50. Those are members who support Jubilee Nyeri town no nginya tugathie tukamoria atiri mwenda kiama giki gitu githiete mwenda twarie na u magigatwira ithu twenda mwarie na ngania ta kiama niwe tukaria nake akiama so andu matige ihenya ya gutwika ati ni tuthiete kundu ndegwire gutwika ati ni radio ati twi thoko mwe munanda-ini gutire hindi kiama kia thirikari kigitwika ni giatwarwo munanda-ini izwe twi kiama kia thirikari mundu enda ithu ni kwaririo turaririo andu ni kwirehe marerehe ta turi atirere Mheshimiwa gukorwo thirikari ni ndu wa bata. Yes ni undu thina wa mwe thirikari ni kana mwe opposition tondu hena mundu ndegwire kiwa atirere
tukoretwo thirikari anga ithatu tutaithikite nake riu hau ni handu matanyitaga ni undu wa riri for example mundu wothe we utetini akoragwo akienda athie thirikari-ini nigetha a implement policies iria maruga ni marenda gwika tari uri hena andu aya mahari horo wa bottom up no nginya wingire thirikari-ini nigetha ume implement mundu reciria horo wa ku empower youth kana atumia no nginya wingire thirikari-ini ndungika maundu mau weja gutidaga uginegena gukuja ni gutuika activist gukuja kana utuike NGO no negenage na gukuja but if you really want to make change you must go and take government undu woya thirikari riu ni ndio gothondeka policies cia kuga riu tuteithia atumia haha koguo andu kugaga matirenda ni maenda kuma thirikari-ini ri ucio ni mundu wirigetwo biu undu gutiri hindi ukahota ku implement maudu weja ya thirikari no kuhiririe gutuika opposition utukaga wira waku ni gu check thirikari no mundu ri implement tari Uhuru wira uria ndutite wa guthondeka mafara tari mau roads ndingiathondekirwo ni mundu wa rija ya thirikari it needed somebody in government kuga ni tuthondeke fara yumete Kiambu igathi kinya Nyandarua you need to be in government nigetho ka nundu thirikari niyo irugamirire bia niyo irugamirire public service niyo moigaga tuthondeke ihaha niyo ma prioritize kuria mbeca ciguthi na maundu maria megwikwo onwekaga no wagweta mau road neno irakwora thie nginya Marwa ino duo carriage by the ne guthire rathira by December uko ready nice mau road hino wagayo mau road nayo by the way ungirora nundu mau yagaya ni irwo kambuni agwetwe ndikindu ikero kambuni kyo gacunje ithiete muno na riu maruta macio nimo marigagwo andu matimenyaga ni undu wa riri mau road ri ndeiguire tukiario horo wa Big 4 watu ikate Big 4 ne yakuire andu bakariganirwo atiri Big 4 yari maundu mana kindu kia mbere yari universal healthcare ni mathibitari access to dawa ndungijira kama ati thibitari tithondeke especially nundu kinya wa King'uki we have a lot of hospitals donire Uhuru muthenya ungi akihigura thibitari inya na iro view tuko gwakitwo thibitari ya 25 cia guteithia andu aria me informal settlements mathibitari kinya maria meho ni mahetwo capacity dawa nicio icio nira as much as we are struggling it is still there on a vaccine ndo ni maraheo ucoke othie food security ne gweka atia ni irrigation nigetha hote kuri mahingo ciothe torire kuri na mbura we have irrigation projects all over the place dam ni jake kinya mbeca imucikiagwo no dam no irakwo farana cio cia kuheana access ya irio ruta irio mugunda gutwara thoko that is also happening so food security is happening wathi ni housing turathomithia andu na TVET nigetha mahote gwaka na to reduce cost yake ya gwaka it is going on thirikari yenyewe ina boma yako ira invest into kiria nireka public private partnerships nirahe andu tax discounts agikoni uraka nyumba cia low cost that is also happening koguo rimwe ukeuria atiri ikaendu mundu nikigiki no igutire kindu yakagwo kiandiko gitwo Big 4 ati ukionage hari eno neo Big 4 wakago Big 4 yari indo uranyita urahutia if it is food security ni uramiona if it is universal healthcare ni uramiona if it is housing ni uramiona manufacturing wakwa Nyeri wito Nyeri Dedan Kimathi kwena kambuni irathondeka microchip ika export we have companies all over the place they kambuni ino ya mishige kihuru for example ino iro ati irahuthiri 4 billion yes na irandikira ngando igana rimwe na hada kire tutarerwo ri tiko istikana kegwire kire tutarerwo ri buri uyu witu tumagira 15 billion gwika atia kugura mishiga haiya na niguo munene ugire atiri handu atutumagire 15 billion kugura mishiga ri ka utagithondeka kambuni itu haha ya 4 billion twithondekagire mishiga itu to save 11 billion riu kiuria kire andu maigo niko makiuria ni riri niki kiatuma mundu ende tutinde tukigura mishiga naja na 15 billion handu hatu yakire kiganda gitu haha twithondekagire itu because wata kuona toko ni 15 billion ino yakinyirwo ino 15 billion contracts na matenda akugura mishiga Uhuru akoigasha handu ha tender cia kugura mishiga ri ni tuthondekere mishiga goko gwitu so we actually saved 11 billion shillings shigethie guthondeka kindu kingi shigethie guthondeka thibitari but no ha niho ugiri mwene muthe wakwa njira gatiri ndi mwana he ugi utemaga mwene he ugi utemaga mwene wahota gutuika we mugi muno we umenyewe ugetema haya hena MC wetagwo Bae kuma Kabathi kuria Naikuru arauga atiriri we cannot really blame Mount Kenya voters for not re-electing their MPs good working MPs will always be re-elected Bae dio ashagore tumaita maigana ole mwenyewe ni MCA no reke gwire kindu kimwe one guti mundu shagora guoi
urua uteti ati ndiri handu mundu athiaga cukuru kogani ura graduate no uteti. Number 2, tadi ungirora deputy president ashaguriwe maita matatu ta MP. Ashoka riwa servite tamu ne ari ketamu yake ri. So he's been a leader for 25 years. Mundu ucio mugikara thi nake agufange we first time agugufanga fio wewe kanyita ni gufangwo rafangwo ri na nikyo ugaga hii kazi ni kujipanga. Ni amenyire nundu abire gufangwo ni Moi tamu ya mbere, tamu ya keri agifangwo ni Raila tamu ya gatatu, agifangwo ni Uhuru. Riu nake riu ni hindi ajire kwa nake ni akoje gufanga gufanga riu ri aroya mundu ratishaguriro tamu ya mbere kajya kumufanga mundu ucio onokiendaga mutingishindana hakiri na mundu savite tamu ithano. Riu ri izwe tandu wa Mount Kenya twareka gukuria atongoria ituri tutubangagwo na nikyo Joho aratwirire muthenya ungi ni uru muno andu aingi ta izwe utikaga ni kurumirira twarumira na guthengi haya ndenda tumuke no riri Mheshimiwa Ngũnjiri warora tondu we mutongoria ri ni waragi na atongoria aingi ri ona toko ni moragi na president kaingi warora ri ndikana ni ukwata ucokia giki ri iwa rora maundu wega wiciragia nima president Uhuru ni mahitanirie na Ruto na giko niguo ri ugucira mahitanirie ki kindu kia mbere mundu rathikiririe deputy president ira no one kiria kigituma mahitanie ni undu we deputy ya mundu hindi twarige na bishop ungi akinjuria ngimuria we bishop ri ungiigua deputy bishop waku arathiuruka kigagirira andu moko mutarikanire nake kihiguraga makanitha mutarikanire nake wona we ni gwikara thi we urie mundu uyu ri twi hamwe nake wira ni uturaruta kana ena kicunji giake giake wira raruta ugikorwo tungirikanira nawe we ni we deputy yakwa. It means for the period of time need ratongoria wira waku ni kunumirira na kuruta wira tureka ati atwa ndungiaji agenda yaku ya gutuikaga ati ni urauma guku ugathi ukaria na president wa Uganda na durajira ni kimuraria nawe urathi kwaria nake nundu arakwamukira ta deputy president wakwa no kiria mwathie kwaria ri ni ndiui ndungituika urathi tariu ungiririkana nigetha makinya handu mahitanie nigetha wira heanwo matiangire twari na mwaka mwe na nuthu deputy president athiurukire bururi akiguraga projects cia Jubilee o iyo muthe gutuikaga uti wira Jubilee rutete no nigetha akinye hakwe yaka atuike ni etikirwo ni andu ni project cia Jubilee athire akihiguraga wikinya handu gituka atiri project cirahingura we ciguteithie we kana citeithie Uhuru mwene nundu cia kuri ni ugathondeka ri ukatuka president ici ni cia Uhuru thio kihinguraga project ukiraga andu nigetha andu matige kuwa uti wira Uhuru ekitete araruta nundu urathi ukahingura cukuru kana bara kana handu hena thitima kana kiganda no nduroiga giki kiganda ri kirathondekirwo ni munene wakwa ura atumina kwiyaka nakio wakinya handu kerwa atiri kiambe utige undu ndoneka we tini urateithia we ni gweteithia ureteithia ukaja kuhura koiga runa gutiwira rutagwo unathirikani ni atige kuta wira no nigetha we yake we yakire na project cia Jubilee cia thire ku undu cikirio ho kinya riu niguo kioria kiaga Mheshimiwa Oria tobe tuikirie nigetha Mheshimiwa reherwo gatubia tugicokereria ni guthoma ciuria na maoni manyu guku ni Inoro Rucini kuna Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambugu kuma Nyeri town na titaguku kumago Thengiũ mũno gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro Rucini nĩ twacoka rĩera-inĩ Mheshimiwa Ngũnjiri kuma kũrĩa Nyeri town na nĩ ndĩrenda haha ngĩũria ũhoro wa rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ we ũngĩrahĩra haku rĩu tuthie mucie wikire andu a Nyeri township miradi minene neraguna andu kindu kia mbere tweteaga nakio muno ni cukuru itagwo Muringato primary cukuru yo ni history interesting muno ngingira office cukuru yo yari nyumba cia barathi haya barathi cia thungu yari nyumba cia barathi ndu cukuru ya 1940 something na ndengira cukuru yo ndathi ndamyo na ria mbere ndietikagia no ukona cukuru tayo Nyeri town na nitwaotire gucokanĩria mbeca under CDF na tugiaka cukuru mweru. It is a one school we are very proud of because nie ndengira office nie ndeithĩtio nginyetio haria nginyetio ni githomo bona Kang'ethe na nije tikiti githomo ni kigana na giandu
ukona mwana taru ndonire mwana umwe agithi cukuru muthenya ngitona mwana he mwana urathire na ndege na hena mwana ngi uratwarire nguku atwarira mwarimu ari hena school fees ciana icio cikirikia wata ugakorwo uyu kinya wa nguku ni ugathi kinya kuria hugukiro wake wa ndege na kio nikio hau niho bata wa githomo koguo ni ndengira ofici kindu kia mbere ndoigire ngwamba kuiganania githomo ni undu mwana agithie gwika kigeranio gia KCPE kana KCSE kigeranio gitidependaga na kuria wathomeire acha wahe result we have kigeranio ni kimwe results ni imwe so ithu ni twoire Nyeri town iyo the mashukuru maitu 63 ma public schools tukiuga tugucokia shukuru both primary na secondary okay na tugitua tuguci enhance ciganane umuthi ni nditeaga twikite shukuru 55 good so far ona ici ngitutigate ntukurikia mbere ya 2022 na nditeaga na kindu kimwe ati umuthi na tiri na bara na ciana shukuru cia private ni undu mundu enda gutwara mwana private no atware no tene andu matwaraga ciana private ni undu shukuru yacio the cio public citiri na dirisha riu umuthi twina ciana cirauma private igoka public ni undu hatie tofauti in terms of the quality of the structure ati mwana ucio aigira kirathi ndaraigwa heho ena dirisha twamikaga fana teheshia na unangicira W is for window matiwe window ne do undu dirisha riu ni shukuru ya Muringato ndari kinya dirisha yakinyetie bao haha kinya iguru ndari floor ni kuhata mahata in this day and age shukuru mundu athia kahata gukihatwo ithu turekanirete twakire shukuru kuma 0 mugekoroga kana nitaire shukuru mweru tofauti from scratch kinya iguru floor kuhata ruongethie Muringato ri ukuona shukuru ile ya tene aria naone shukuru jeru haha shukuru cingi ciothe ri tuthiete kanikia muiru kani mathari turathie tukoya shukuru twekara thi na mwarimu tukamuria shukuru uyu waku ri thina niki aratwira ithu guku gwitu ri mabati ni moiraga tukacenjia mabati thiko citu ni kugwa ciragwa he shukuru etagwo Corongi ndwakorire yari na idi marima mianya kugukirathi kiu na matira atumira nundu nikia mukire we rehabilitated all those classrooms riu ungithiuruka shukuru ungithiuruka Nyeri hagiko he kindu kimwe turete yanakio ni mashukuru kindu gia keri kuiganania basari itu because basari yokire guteithia mwana muciari utangihota kana muciari urageria tugeretie ku make sure kuma ndaigira twayanite basari ya kuigiri 25 kuma ndaigira office 2017 na ithwe basari citu kan onagiko urugamaga hari ya kinganga-ini ukanuma ugi apply basari na wihuri ura wagiko ni kuihuria na ukuheo nundu ni ndetiketie basari mwana uti mwana utaigo ni kuheo opportunity ya guthoma so we've done that the third thing twaigirire ugo mutongoria ti wa kwireheria acha ona muciari angikuruma ona ungitura unumaga oke na thina no guteithio ule ni woconokaga the third thing twekire gwitu ri ni gwiciria horo wa irrigation ndaigira office ndakorire kwa na projects inyanya ciothe ciari at different levels yake ya ciguti yathirite ngicokaniria tongoria ciothe ngimera atiri handu hakundumaga Nairobi getie mai mari agamuru kana getie mai ma kundu ta wangi kanuna ni tuthondeke kindu gitagwo Nyeri Town Constituency Irrigation Projects ni gathi Nairobi getia mbeca cia irrigation projects kiria ndanengero twoka twaikarathi mwe ndina milioni 200 tugucitwara na niguo twekaga riu kuma project cinyanya turikiti 3 to completion tukatwika ati mbeca ni troni tauriaga muru arimi ni majeti kurima of course tikundu guothe undu urathi gakora miferethi kumune aturikire ni renda kuri repair nundu kindu giothe kieru yekoragwo na those spinal problems tugathie githiru tugakora haya yakwamite tukamiriukia tugathie na uko wangi kanuna tugetha mbeca ciacio so we have actually gotten allocation ya mbeca ciothe within by the end of this year project ithathatu andu mauko makirima mai macimo magako twaruta ithagura katwaruta Badeas ni mothe momaga na ukurugongo irimene ni gwitu tuke nikio gitagwo mountain undu ru tukora na mai na ku kindu gya kana ni fara ni nundu ta patron wakera ndakire ngiciria ona mbere ya twiciria horo wa rami muno twabe twiciria horo wa kumiria andu matura-ini so tuthondekete maram fara kilomita hakuwe 50 o handu twathina ni Nyeri ni town koguthia ugakora gacira kumite haga kinya haha ukabo gakaragania andu makauta kumiria indo ciao so we have done a very big infrastructure no ndo acoke twaje kwa karami tadu ruringu twakwe kumenyithania yothe na rami ungithie King'ong'oni twajie kunyithania na rami twina fara turaruta kuma haha town umete meeting point igaturikania igathie Kangemi niga twikire bypass tugatindage ukigira town ni undu wa jam yaku town thiini ntwathondekire fara ya Baden Powell ku ntithite tugithondekaga mafara aya Kanyere town ko ya jam
thiko ici niko yaga jam ithuĩ nĩ twathire na mbere andũ nĩ magũrire ngari andũ nĩ magũrire ngari kũrĩa taũni so nĩ tũkorwo tũgĩka ũguo arabu tũgacoka tũkoya tũkarora he kĩndũ gĩtagwo social support niĩ ta mũmbunge rĩ koragwo Nairobi na ngakorwo gĩcagi na rĩmwe ndĩ Nairobi rĩ nĩ kwĩna andũ tũruthi tũgeretie nĩ African nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo culture itũ rĩ nĩ atĩ ũngĩgĩa thĩna wagwo nĩ gũkorwo mũndũ aroraga andũ arĩa me itũra-inĩ koguo nĩ ndakinyire handũ nĩ ndikũhota gũthiĩ kũndũ guothe na ndihota gũkorwo ndĩ Nyĩrĩ hingo ciothe ngĩthondeka team metagwo andũ a tũbuti team yakwa mathiũrũrũkaga we try any mũndũ wothe wĩna thĩna kana nĩ macakaya kana nĩ ndwari kana he harambĩ mũreka ya ciana gũtwara cukuru na mbeca citiganĩte we try and support in every given week tutiagaga events kana kũndũ twathiĩ gũteithia andũ ta 20 kana 30 na tete nĩ mbeca twĩ nacio we just talk to our friends kwina andũ aingĩ mũno mendaga gũteithia macinani no material structure ya gũteithia tugathondekaga system tugatuĩka atĩ rĩu rĩ gũkũ twĩna itũra rĩrĩ twĩna macakaya ma mũndũ tehotete ona hanini kana no na macakaya no nginya ũkorwo wĩhotete gũtirĩ mũndũ ũkoragwo bangĩte gĩkuũ koguo harĩa gĩokĩra rĩ family ĩyo itigagwo disorganized na itũra rĩgacokanĩrĩra tũgoka rĩu andũ aya metagwo andũ a tũbuti akuma ofisi yakwa wĩra wao nĩ kũmenya angĩkorwo ndũhota gũteithia magagũteithia mũgathondeka igongona rĩa itũra nigetha mote gũteithania so because we have a social system we have a social pillar no nginya tũteithia andũ socially tuna economic pillar ya gũteithia andũ gwĩka biacara kũrũĩra tarĩu nĩ ndageria kwaria mũno na governor na county government itũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendagia barabara-inĩ tũkorwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka andũ a mĩarĩro na thirikari ya county andũ a mĩarĩro rĩ matindaga makĩoya nĩ tũheo nĩ twĩrwo tũrendagia mathaa maigana na tuĩke ni structure andũ a duka nao mena need yao twayuke uge indo mbere ya duka yakwa so we have to create a system irateithia andũ othe wega governor nĩ athondekire thoko tweteire hingũrwo harĩa Asian quarters na hiyo nĩ gũtũteithia finally dispensaries ũndũ wa medical facilities ni cia icio rĩ ũgwete no horo wa dawa to nĩ nguonete kĩũria mũno kĩhoro wa dawa thibitarĩ-inĩ cia Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa dawa thibitarĩ-inĩ cia Nyĩrĩ no ndekarire twekara thina governor akĩnjĩra ũrĩa marekire ta county marahingũrire account na KEMSA magatumagĩrwo dawa rĩu niĩ na niĩ ndireka rĩ gatũ handũ ta Gatitũ dispensary dispensary to Gatitũ negotiate da lobby national government office ya Mutahi ya CS Mutahi amena rĩu ndĩnda mũnjethere mbeca to upgrade thibitarĩ ĩyo ĩtuĩke medical center ĩtige gũtuĩka dispensary ũndũ itũra rĩu nĩ rĩrĩ andũ aingĩ mũno harĩa ndũrũ tunao nĩ twageria kunyoneka nĩ Golobi tuheo mobile health clinic nĩ ndaheo structure ngari na governor akaheana human resource nigetha andũ aitũ mateithio kana kĩganjo dispensary ĩcio ciho no ndona wĩra ũyũ witũ rĩ ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ wa Nyĩrĩ ũyũ nĩ wa governor no ũyũ nĩ wa MP o mfata wao nĩ wĩra ũcio ndina thitimeta raruta wĩra ya street light iria nyingĩ cikiretwo nĩ county government no nĩtũkinyaga handũ ngamahũrĩra ngamera rĩu he handũ nyuma na ndihota kuga atĩ thitimati yakwa njĩraga andũ nĩngũtuĩria ũhoro ũcio nĩngũthondeka eko he handũ hena irima bara kabara nĩ yakwa kana nĩ ya governor no nginya tũthondeke because andũ acio matienda kũmenya o nĩ moĩ nĩ marihaga igoti na marihaga igoti rimwe mbeca cikagayanio niĩ wĩra witũ nĩ gũtũrutĩra so we've tried to do that as much as possible mũndũ anjĩra igana kwa igana 100% ũhoro wa cukuru ũguo waiga nĩguo kwaja nginya ũhoro wa basarĩ ũguo nĩ hotete koguo gĩthomo nĩ ũgĩkuĩte na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Koge nĩ ndĩmũigua mũno message haha aranjĩra mheshimiwa wa Mbũgũ kĩonia gĩa kĩama kĩa Jubilee nĩ gwĩtia ithurano kuma grassroots kĩama gĩtarĩ delegates ti kĩama nĩ ũhoro wa ma actually ona kindu kingi tureka no muthi twina mucemanio na MPs a Jubilee ala rutwe Jubilee na kindu kemwe twenda gwika kwamba ni kwamba guthondeka system cito cia mashinani cia ward cia constituency na cia county twabe turore andu aria twina okani atwe ni gukorwo nao ngetha twenje kuta wira wa kuri rejuvenate kiama kinya tukinye ithurano-ini twike grassroots elections kuma na good Kamau gitari watu meni ara Kamau uria mheshimiwa maturagwo ne kende ria mahasla metana mucemanio no ni metanaga wao kuria sagana na matietaga mahasla turwo na ikegwire bona Kang'ethe ni ndiwe hasla no in terms of a definition no ni njui mundu wothe urageria urethera acio nio andu megwitwo uda mareta hustlers ithu turameta Wanjikũ mundu no uri umwe ithu twina policy cito cia Wanjikũ na nikyo twathondeka nikyo twina Wanjikũ Republic gucokaniria Wanjikũ tugerie kumuteithia aya nao marameta hustlers semantics no ithu twari uhoro wa mundu uriku umwe uria tugwita sagana kana uria ugwitwo Karen
ni Wanjiku kana ni Hustler no muthi ungithie wete Wanjiku okay rucio wete mucemanio wa Hustler Wanjiku uyu nowe uka koguo andu ni matige gwiciria kwi handu megaya ni iria timagatuika ya ni yao na ni itu warora Wanjiku Wanjiku ni kiarenda Wanjiku arenda ate yani Wanjiku arenda fururi arenda platform ya gwethera especially Wanjiku witu ndio Wanjiku ari ngira mahana ni kejari uhoro wa Wanjiku wa Nyeri town kana Nyeri county kana amwe na witu wa Mount Kenya Wanjiku amwe na witu wa Mount Kenya endaga handu thirikari ikumuteithia ethere ati aroka kiroko athi acoka hwaini ni athie na thukuma kindu na rehera family yake number 2 thayu ndatuke ati hena mundu raria akaigua amaka akaje gwiciria no nyume haha thie Eldoret no nyume haha thie Githumo nundu ithuo ni twigwetha no ngiigua ni haredio mburi Garissa ngirigiri na ni uramenya handu kumitwara yume ngirinya ni ukumigira umitware koguo ithuo twendaga handu tuhingurirwo bururi tutigatuike ati kuna ni kwangania ugu niguo Wanjiku witu uria nie njui arenda na ni ugu niguo thirikari iyo ni kwekena assurance na niguo Uhuru akoretwo akigeria ati ru kuma Uhuru ingira thirikari ni nduri waigua mundu agitigira guthi kundu na ni kwenda tweurie muno Uhuru oimari uria ukoya ri akorwa hano huo kana he handu gakinyaga uguo kerwo na guku mutigoke ukuti kwanyu nyumbu ikari ona ku na inyuĩ nundu muhana ta mutaratwara na ithuĩ gĩciaca ri ni muguthama kundu kuriku tutie turakinya Uhuru ni aregete fiu gutuika ati mundu no athamio ni undu woteti tutigetikire gutuika ati mundu uri okoyo thamaki after him no akinye handu aje guthamia andu ni undu woteti constitution ndiugaga ati you can own property anywhere in the country gutiri handu hatuikete ati we ni undu wetagwo Kamau kana ni undu wetagwo Tieno kana ni undu wetagwo Kiprot ndugithie ugure mugunda kama akwa witu kana Kamuyu kana uthi ugure Eldoret kana uthi ugure Nyanza you should be able to buy land anywhere na gutikana gutuika ati waigire woka guku ndungicagura mundu uri urenda ati woka guku ri umenya ithu guku thi tucaguranaga tuhano ati we waruga mauge acha ndenda gucagura ngani okeru no ugithamire guku utugu ni gutetiria turoima ana nginya twimenyere muno twigacoke hau haya ndero gugithie muno ni Dr. Paul Kifisho arajira Kamau say hi to my MP asante sana Mr. Jogo narauga Mheshimiwa Ngũnjiri ni politician original na ni uri murugamo farm ona jaba makutano ni gwajira ngwire ati ni arakenio ni murugamo waku uko ni murugamo wihadite King'ori kuma Teto arajira ngwire tuko nyuma yako kuringana nake he mundu wetagwo Kamau Tani na ni veterinary arajira aheanaga motungata Muringato primary and I can confirm the building is there magnificent it is there ni nundu ndahenania hahari aha no gucoka nyumbururu oguo ni ngeragia kuhakikisha ndaheana maundu makiria na kindu kingi haha msimamo bona Kang'ethe ni urumu no gucagura mutongoria uthiaga na ruhuho undu wathi na ruhuho na ni ucaguritwo ukirugamirire andu aku nao magwika ate koguo na ithu tukirora haria turathi especially na ni ho by the Uhuru ati dake insist nie wira wakwa ni ndutite ni kuinuka ndirainuka inywe mwatiguo ri mwatiguo atia na mwatiguo nao na mwatiguo murorete nako atongoria twi nao mundu no ginya arore euria atiri muthuri uyu ri Uhuru atari ho no ahote kunyitirira kana arutaga hinya wake he Uhuru kana arutaga hinya wake he ng'ania undu riu turetha atongoria megota gutu transition thirikari no ya 2023 ri most probably than not mutongoria ndakoro umite gwitu kogu atongoria twakorwo nao no ginya makoni andu mena msimamo matayumba yumbaga na matangigurwo na matari guoya turorete kurikia no tajira atiri Mheshimiwa Ngũnjiri mutongoria ni wa kwira muingi kana mutongoria ni wa kwirwo ni muingi mutongoria ri ni wa consult na kwaria na muingi na rekedumire rekejehere utetini tuthi kanitha tungishaga ni widi mwana wa mutungatiri na unagukari o mutungatiri koguo ni ndi familia muno na kanitha egi karathi gucagura mundu tawe giko ni gwa keraka iko na development committee chairman wa development committee ni mundu wiragwo na akerana koguo no nginya korwo na mundu wina niari hena kiria ararehe nigetha mumucagure na bado na kino ginya ko ni mundu wa guthikiriria so nyinaga andu makiria kwehera ati hihi no ginya ni wira wakwa ni kurumirira andu kana ni wira wakwa ni kwirwo it has to be a mixture of both because wagicagurwo niki nduria giko turacagura mundu wa kwiraga ri then essentially gutiri una no twekana tugatumage aiko turacagura mundu wa gutwiraga ri again ndikumanisha turacagura dictator so we must get somebody one mundu mwenyihia
uri ukaga akathikiriria no nake mundu ureciria na mundu mugi uri ukaga ati rundu wacagurura tu ni maundu maria njui nundu wa gukorwo ndi bunge ri ni maingi in a normal circumstances on issues than mundu wigicagi atete no ndi mugi kumukira but it's because I have access to more information have access to more information ri ndathie gicagi ri twikarathi haria tuginywa gatubia ri mundu akanjira mheshimiwa haha ri atirathie wega ngamuna no riri o ni gugubangitwo ndigekira ndwike ajira hatirathie wega ndige kana ngire ni ajira na nino nginya ndimuhe information ya ndinayo una ni ndina information atari nayo no rathi handu kera andu ondo magagukararia ndira kinya hapo ondo kinyete na ni hoyaga muno ndikana gukinya hau ndu nie one ni ndithiaga gukararania ona kuri ona riria ndatwikaga ndiramenyo na ndiro ndiwika ni waikana kama ungejita haha hindi tukiaje haha andu manjirage we ni gututara tute at least riu tukinyite handu andu ni marona ndaugaga bari na kihoto nona hindi yo ndiakaranagia na mundu haya wa mwisho mheshimiwa Ngũnjiri tume kwa nyure unyere hanini yes utwikaga thirikari ya kiama kianyu kia Jubilee ni atuhureire biashara ni mwatunina ile biashara especially kule Nyamakema indo citu ni cia cinirwo ni cia thukangirio na nikio twarakarire ni kaundu kauda na igua nuru ni gacokagirwo muno ni andu auda na ndu ya macokagira ni atongoria tani na niona kindu kimwe nyendaga kumuria ni riri ni undu we mutongoria we wikiri atia ndu agitwike ati wira waku ni kuoyaga kindu kia hitanire kuhura na kio thirikari nie ni jamanitie na andu aria marutaga wira Nyamakema na tugabanga micemanio tugatwika ni tugikara thi na thirikari twikara thi na minister trade twikara thi na mutongoria wa bururi tumenye one kihoto kiha because quite na problems nyingi problem me area counterfeit problem wege yari uria ya taxes na uria mara charge taxes in fact nie mundu andu aria othe ndaragidadia na manjiri na mheshimiwa thina witu uria munene tutikari higoti mwena uria tuke turi higoti haha no horo ni guturageria guthondeka kurumirira ta kiama kia Jubilee undu kiama kia Jubilee ni wira kia utwa na andu aria na PSV onacio matatu tariu ni turageria kulobi muno CS etikire matatu despite the challenges twinacio cikue andu undu ciguthondeka faida so we are actually reaching out to people na mutongoria wira wake ti kuoya kindu gikirahita na ukahura na kio thirikari ni kurora haria harahitana ukamenya gutwara solution aya thegio mundu etagwo ki Stephen Waweru aikaraga Kimathi Uni Estate ajira utongoria waku ni marawona na ni monete good results mheshimiwa Ngũnjiri gwenda riu uge horo kwa ndagika imwe tu na nie githe ndiacokia guoko ni wacokia guoko na cokia gatho muno na nie ndingenda kwamba gucokia gatho ni undu wa kugia nafasi teno reke gwire kangithe urauta wira mwega muno ni undu miario no turaraniria ona andu aria maraigua na gukuja ni maragia na opportunity undu thina witu rimwe ni twagaga kumenya niki kirathi na mbere tadu issue no ya transition no turathi no ya turonire ira ni mwe mundu akeuria ngikoni ni uhuru ri ndingika atia ndu guti mutangi karaya gite kiu na ithu tweurie tandu aria manyitirire uhuru ni thitwa munyitirire ta tukimutwara tukimoyana bururi uyu ni mwana witu tukimuhe bururi atongorie ni kurikia arikia tamu yake twenda amerikia atia na twenda tutigwo na ki arikia twikinye ona tukona andu aria ngini maraheo kile maraheo turore kana he handu hakwamite tuyoke tutume atongoria mangi guo mathie moige haha hena rui twenda rikiro dam twina fara itigariti guthondekwo twina transformer twenda gwikira ugo ni gwira ni ndutaga na niguo ithu tandu aria twina we are 31 members of parliament umuthi akuma Central Kenya na Mount Kenya medini wake makia Jubilee 31 dirikanaga nderago de wiki riu twi 31 and this 31 members of parliament we have made a commitment turarikie na uhuru kau hageni tugashira but we are finishing with him ndu twashagurirwo turute wira nake kinya 2022 thegio muno mheshimiwa wacokanyire magaithia nigumageithia na thegio muno thegio ne Ngũnjiri wa Wambugu mheshimiwa guthurwo na Jubilee kuria Nyeri town rekendere tio tumekinya hau nigetha Njoroge mena Eunice matuoni uria makinya mamoyago